Kenya Power ni marakuririkania ndukaheneke tondu kuri andu aingi thikũ ici makoretwo makĩhũrĩra andũ thimũ magakũhenia anga transformer yanyu anga kana hihi no waikia application magakwĩra to mũhaka ũgerere njĩra ĩyo niĩ no ngũrehere thitima ona magakwĩra thitima ĩna niĩ ngũkũrehithĩria rĩu quotation ĩyo ũraheagwo gwa Kenya Power nĩ igũrũ mũno ĩno tũgũkũrĩhia raithi ona magakwĩra niĩ no ngũcorere kaũndũ ũrĩa rĩu we thitima ona ũtarĩrĩhaga maũndũ macio mothe ukerwo raini yanyu ndĩrĩ na mwaki ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha ndũkoragĩrwo nĩ thitima ndengera mbia ngũtware raini ĩngĩ mbeca igacoka ikorĩra Kenya Power marakwĩra he namba ĩho rĩu harĩa ũbatiĩ kũhũra riboti mũndũ angĩũka kwĩra nĩ wa Kenya Power namba ĩyo yake akuone gĩbandĩ gĩkorwo na namba ĩyo mĩkĩre hau nĩ ĩgũkwĩra kana nĩ ma mũndũ ũcio nĩ oĩkaine gwa Kenya Power ona thitima cingĩũra he kanamba karĩa mũbatiĩ gũkorwo mũkĩhũra na ti kanamba kena hinya nĩ ĩno ĩtagwo USSD code koguo ngĩũka nĩ gũtarĩria ndeto icio twambĩrĩrie na GV Pastor Julius karibuni. Asante. Yes, Pastor Jane, how are you? I'm fine, thank you. Good. Nigekena nĩ kĩheo kĩa muoyo. Gakena nĩ mũthenya mwerũ. Na nduire njugaga atĩrĩ kuma hĩndĩ ya COVID mbona gatonyeri. Nĩ ndamenyire rĩa rĩtũhihagia nĩ kwendio rĩendagio. Na rĩ goro. Na andũ nĩ marĩagaga na mũthĩni agakua ona mũndũ wĩna mbia gĩkarega kũingĩra ko nĩ njũkĩ ngera Ngai thengio tondu atũheaga free ko mũndũ ena mũhũmu nĩ acokagĩria Ngai ngatho imagine ũtonga ũrĩa mũndũ akuĩte o mũthenya agĩkorwo nĩ rĩera peke yake millions tũheagwo nĩ Ngai rĩa rĩera coke ũgĩtarĩhe andũ arĩa makoragwo maigĩtwo atĩ macini ya kũhũra ngoro ĩyo nayo ĩrĩhagwo millions o mũthenya ĩngĩ ya higo nĩgetha higo ĩrute wĩra icio nĩ millions o mũthenya oi twĩna ũtonga mũingĩ mũno in fact ũngĩtiga gũtwara bwana gatonye-rĩ ona mũndũ atena mbia cia mũhuko no ningĩ wĩna mbia cia afia-rĩ kwĩra Ngai thengio. Oh yes. Pastor Julius nĩ ndakena gũkuona kwerwo atĩa kwanyu na no mũrahunjia thengio mũno bwana gatonye rĩo twahunjia Jesu tiratiga na Ngai nĩ atũmenyereire na tũgagĩmũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo ngacoka ngatũmwongereria he andũ ndarĩ gũtungata kũrĩa Archdeaconry ACK as Archdeaconry ya Gĩthũrai matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Dr. Sam Gĩcere na munene wao Lake Canon David manjira ndimũgeithie mũno nĩ athuri akama twagĩthĩka mũno Lake Canon yes na ashirika othe a kanitha ũcio ngeithi nĩ cioka Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kwenda kameme na thengio nĩ ũndũ wa wendo ũcio rotũra ta ũrĩa ũraugire namba itũ nĩ 20014 na tukambĩrĩria na ciũria iria twamũkĩrĩte na imwe nĩ iria twamũkĩrĩte kiumia o kĩhĩtũku na no tũgĩtukania na iria twathi na mbere na kwamũkĩra ũyũ aroiga pastors gwakwa niĩ ndĩrerire mũtumia ndakanagũre kĩndũ reke thĩnĩke niwe wĩ wĩra mwega kũngĩra niĩ nyendagia indo cia XUK cia nyũmba na thaa ici ndio itirahutĩka nĩ ndora goro ũguo wĩra wĩ thĩ no eka kaũndũ kanini ekũina rwĩmbo na rwĩkĩrwo korathi akĩĩtaga strong independent woman nĩ ta niĩ itarĩ ndeka ũndũ nyũmba ĩyo ndĩramwĩrire ndakanandeithie reke ndaga irio cia kũrĩa tũrarĩre nowe tondũ ena mbeca no agĩthiĩ arĩe kambĩ atigane na niĩ ndĩ wa Ngai no nĩ kĩĩ gĩtũmaga atumia metu ũguo nĩ atige kuga atumia nĩ ithe wake angĩga nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũtumia wakwa etu ũguo ni specific no igua tega kaũndũ akaiga strong independent woman ngwĩciria rĩrĩ mbona gatonye ana kĩo independent kĩramo ona ti kĩega tondũ arageria kuonania mbeca nĩcio cimũtuĩte independent na reke njuge nĩ ta gũthirĩkia mũthuri no imagine wĩ mũharu ũcoke mũtumia areita strong independent woman no kaũndũ kau ona nĩ kuonania mũtwe wake ona kĩko ndarenda ingiuga atĩrĩ mbona gatonye gũtara mũtumia no ũngĩkorwo agĩthikĩrĩria nĩ atumia aingĩ mananyitĩra mĩciĩ hĩndĩ ya nduma tondũ mĩciĩ nĩ ĩgeragĩra gatuma hihi financial na marũmagĩra kiugo kĩa Proverbs 31 kĩo kĩa Ngai kĩnjĩraga mũtumia ũcio rĩ athiaga ũtukũ maũndũ make mothe no ũgũraga mĩgũnda by the way arĩ mũtumia ta ũyũ strong independent no ningĩ nake arĩ mũgĩ kĩo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ mũtumia thiaga kona mĩgũnda akona meri ciraima kũraya ko nĩ mũndũ wa biacara nene nĩ mũndũ arĩ na ũhoti mũnene no kĩo kĩa Ngai kiuga ekaga maũndũ make ũtukũ nĩ kuonania atĩa ndareyanĩka nĩ ũtukũ ndũngĩoneka ona ũgĩka ũndũ mũtumia mũgĩka maũndũ make atekwĩyanĩka hitho-inĩ no kĩo gĩkaiga mũthuri wake nake athiĩ harĩa gĩtĩ-inĩ rĩ gĩotongoria tondũ rĩu agĩika ũtongoria the gate nĩ harĩ city ũtongoria rĩ etagwo kĩ mũndũ mũrathime nake agoka akamũrathima
muthuri amurathima tondu aramuconora ingiuga atiriri mutumia umenya atiriri maisha ni mari different faces maisha umuthe ni ukuona marorete o rucio no marore undu ungi na muthuri he maundu ni njuga ignore niyo nagitinda kina strong independent ndagiria kambina ni ndembuga ni oketu ni ecire ni turie ngimenya rucio ni gugakia muthenya ungi ignore no no amenya mundu uria wi nake kogo we ihurie tu uri indo icio ciake wega muno te independent yo karuma indo no nake akiria thukumo nake agakirehe metha-ini na haruga tunyamari agakiria kenete uru ni ukigwa uru thokona ka guthire kio riu he bwana gatonye mutu uyu ni ukona hinya wa ku block no uge kuma riu ciugo icio citikundura eta strong independent woman gamura oe finish na ngaria maisha mathiaga uguo ndugakuwe ni stress bwana gatonye no eta strong independent mwambie oe na nigwenda akanyama hwaini strong independent akire strong independent ndanengira matano life goes on aya good morning kihikoin nie kihikoin giakwa kina thina tutiaranagiria muthuri wakwa ndendaga twarie maundu kuma tene na we are in our 50s ciana nengi mariu and I feel married and lonely anoiga muthuri wakwa ni ena kira areta narcissistic tendencies ati nimechoka bado tuko nyumba ya rento na tikwanga mbeca I need help gutire ginya maundu maria matumaga kihiko gituike kihiko ni mwanyita yes wow miaka 50 miaka 50 may in their 50s yes or they in their 50s juya terere number one as a person ri no decide muturire ni gukenera ona uri wiki oguo tondu we handu mundu akinya ukaura ukora terere mundu ndegucenjia koguo ri I will choose my happiness agikohe undu nguhota gwikate ndita mutumia ri ni gwika tondu mutigietura rento no ko we ni uthukumaga na wina ability ya gwika kaundu ndugwikara hau uge ati ndugwika oria kwerwo kiugo gia proverb kiuga atiriri mutumia ekaga maundu ndumaini no decide ni mugwikara a happier life ukira ugo muraikara ati tondu muthuri ni ikirire ugo kiuga butika ndakaria undu wa keriri ri njugaga ungiona mundu tenda kwaria ri already mundu ucio ena kindu gitagwo inferiority complex he maundu atenda gutungana namo he maundu atarenda kurwa namo na koguo akona atiriri orire maundu macio tondu ndahota ndina solutions na hau ni oheragwo ni wega ona ita mutumia ukahoyagira muthuri ugi niguo akagia na ugi wa kuhota riri ku make decisions imwe she strong no the most important thing tondu he maundu utangihota gucenjia mundu we work on yourselves choose to be happy no tige ko base gikeno giaku iguru ria muthuri ucio tondu he andu madipendaga gikeno gia ati gigakorwo ni andu ati u no ngituma ngene na ona no ukene find out ukwenda ucarie atumia ungiota gutuikana urata nao atumia mungiota gukorwo na company nao ugakenaga muri nao ati kahinda kayoroka mucio ko ni mathaa meriri we already ni ukenire na we ihuria na we enjoy muthuri ucio anjegia ko akarigwa atiriri mutumia ukari kiararia na kuunja akanjiria kuona no nyende kwaria riu another solutions ri ni gucaria mundu muthuri ahete gitio arie nake ndeto dito amwire utithiaga o tondu maundu amwe ni andu ni mendaga kwirwo uma urakaba mundu akumene no no amutigana kiugo kia uma tondu guvanga maundu ma mucii wi woika na mwikihiko-ini no yugi ni unwilling it becomes very hard ni haritu ndo kulitaha muno kiuria ni bona gatonye u niguo gutuire kana ni undu mweru aiga for a long time hindi tondu ni kuga long time ni kuga kuhindi kwari sawa no tukiuga makeikania no ko maundu makiri better yes long time ni kuhari na kindu twita point of departure hindi maundu macenjirie yes maundu mau magicenjia kari kigwathire wanyita maundu mau magicenjia tondu solution yake ndiri haha hindi o maundu macenjirie niki gwekikite hihi kiagakarie muthuri uyu akigua ni anoga tondu andu hihi muthuri akinyite handu akaigua I'm tired kana hihi niki muthuri ekire kubi muthuri kana mutumia number 2 ni gwenda go stress kiugo kiu pastor aiga gikeno giaku ri ni jukumu lako yeah raha jipe
Heka utogweta kaka aiga narcissist. Narcissistic tendency. Ni mundu wenda gutungia mundu ruo, mundu. Bwana gatonya narcissism ni part of by the it's mental health. Ni ile togi it's part of mental illness. Narcissism tiga andu mamikuaga uguo ri. Ungemerikeria research ya narcissism ikogo ya mental illness. Haria mundu akenaga inflict mundu ri ungiruo. Gwika kiundu. So I don't know about that she got narcissism, but narcissism is very strong. Akenagira ruo rwa andu. Na no atageti mundu umwe akaigua ruweri we kana ona andu eri atatu mundu ucio akenaga hindi ria akuiga hare kwenda gukuiga no anyita riu we eiyuragia gikeno giake hindi ria ona ni agwikia ka box kare kwendaga ni mahuthiraga ciugo na no muhuthere ciugo ndito muno niguo kiugo kiu giko crash theini no ciugo ni cininaga andu na theini guthinekania biu ni guguthinekania mundu cio neke kindu gia guguthinekania mundu cio no ahuthire mundu ngi niguo wigue wathinekanio koguo ni kindu gikinya ruo giko actually we yake narcissism ri ni kunidio no teithio wa counseling psychologist na narcissist no icenjie I mean anything can change bwana gatonye tondu ndu ko na muri waguo ya kombanirio nakio gutire kindu mundu ombanagirio twiragwo atiriri ni science reke gerie ko interpret acquired characteristics are never inherited uguo ni kuga maundu maria mothe tuigagirira ri ndo marutire thakame-ini ni guthoma we acquire them rimwe ukagerera handu kiundu kiria wagerera ruo gutiga ukaemwo ni kurekia andu aingi maundu mani maundu maria mageragira makaremwo ni kuheal makaremwo ni kurekia makamomba makamacenjia he na mundu gikiona hana uguo mutana kioyana ri ona ratari enao Psalms 1 andu ri guikania no no bona gatonye ni maditaminaga gutuika u tondu wa influence na muciari you know gukura family yaku yahanaga atia nikio twenda mundu agathi primary totanahika niguo kamenya mundu ni wewe tondu ngimurikiria ni ukumenya akio ona mundu ngirora uria aragura ng'ombe for example akimikama no menye mundu ti mwega ona mundu ucio enu kegwire andu ni mamenyeka atari ujuga atiriri tari wona ngirora andu ri he andu mundu ngiringa nyamu oguo nyagu aguthire itekeri urubuyu wano akuringe na kumenagenia tondu iyo ni nature yake thiini koguo character ya mundu menyagwo kuma tene tuikanitie miaka iri riu ti uhiki wa kanitha no ni uhiki tondu ne thiete kwao ngoiga na tugeka o tumaundu we twakunania giki ni kihiko koguo twi kihiko-ini proper ona gwito ni akuranitwo ta mutumia wakwa ndari agia mwana mbere oigaga ndari tayari riu agacenjia akoiga ndangigia mwana tutekete uhiki wa kanitha twagiana muno ndiramwira twethe aira tuthie kanitha gwitu thutha wa service tuohithanio uhoro ucio ukiothirite ndekwenda ati gutire ihenya twibange twike uhiki mwega biu wa kiharo gutire ihenya ati na hindi yo mundu aroiga ndekugia ciana karenda tugie ciana twakinya 60 ngona ndarenda ciana kana hihi ni kihiko atarenda which anyita yes iyo no icokio ni mutumia tondu arenda gutuika safe bwana gatonye agenda gutuika safe ati ni waku tondu uria tuiga muturire andu wanathi nao handu wanaikara he maundu mundu aiguaga na maundu mau magashape kinyono uria gutua matua hihi anaigua andu maingi managia ciana muthuri agathie akahikania kungi ona ndarakiigua uhoro wa muiritu oigaga agithi kuheo mwana niguo nake muthuri ekaga uhiki nigu gwiciria mundu ta macio ri ni maheaga mundu guoya bwana gatonye akaigua atiri ni ngona gutuika waku wa mburi nyambe nduike waku wa mburi niguo ngucierere ciana ndigakorwo atiriri ni ukunjiga haha ngie ciana mwena wa keri ucoke wone ningi ri ndakura uthii ugethe manyanga koguo ri uria tugwika ri ni twambe tuike maundu uria kwagiriire kae muthuri arona hinya ati gwika maundu uria kwagiriire aya tega tucoke tucoke hau oiga mbere oigaga ndari ta ona gwito ni okite ki maundu mothe ndagite mwana mbere oigaga ndari tayari riu agacenjia akoiga ndangigia mwana tutekete uhiki wa kanitha twagiana muno ndiramwira twethe aira tuthie kanitha gwitu thutha wa service tuohithanio uhoro thire ndekwenda ati gutire ihenya tubange uhiki mwega biu wa kiharo
Eni. Akoiga gutire ihenya atia mundu na ndare mutumia we na rwake tuge atiriri okirire aima kwao athie kamuiste onoko no tondu ni onoko tuge kamuiste acoke ni aracirio kwao ni etikira guka kwa mucii gwa muthuri maundu macio mothe angiugire atiriri ndarega ona ndiguka gwaku twambe twike uhiki hindi yo ni giakwirwo beta no riu ukona atiriri ha ena maheni arahuthira tondu ko aigite from the beginning ri aigatire ndikwenda mwana tondu ngenda tweka uhiki riu ni arona ngiakoretwo beta muthuri ni ngehariirie no riu hindi ria uthire waracia wetikirwo okaikara gwaku anjira ukoma gwaku riu akaikira condition number 2 kiuria kirenda yuria atiriri yes nego push muthuri ucio meke uhiki no he gikeno ikwehera thini wa kihiko tondu kihiko kiingira ma conditions wa bwana gatonye ati ni ndirikago weko niguo gweko urikora maundu macio ni mathuka I wish ekete ugu ataingirite thini wa muci wa muthuri ucio haidi no haheke gitio ngori atiri ni ingirite kuo akiri kuo eka muiste akiri kuo muci nyumba hihe tondu aronire twa muthuri uyu ona muthuri ni ariga ni thiete kona na maundu hihe tondu aranjire kuona twa muthuri aiga miaka iri shida rwake miaka iri tukiuge hena hau ni angikwa miaka iri hakiri na ndire nene muno angikwa hakiri kwa muthuri uyu ri na ni magaikara gwake na akaria na akaruga kuu ri etereire gwika uhiki no hihe tu ni nguga we mutumia ni aronekera complication no tungimenya na kidarika undu athomete ka muthuri uyu hihi aranjirie kuona muthuri uyu hena gakinya gatarathi wega reke tucoke message ni ringi mbere igite ndari tayari kugia mwana iyo ni kaundu aiga muthuri akiuga tutekete uhiki wa kanitha mbere igite ndari tayari ria keri ningi ni acenjia goal post no iga tutekete uhiki wa kanitha muthuri amwira ati twagie na muno ndiramwirire twethe aira tuthie kanitha gwitu thutha wa service tuhithanio ucio ti uhiki tosha aroiga atiriri nie ri ndiri na ihenya ni twike uhiki wa kiharo agi ningi ni acenjia goal post hindakende kuhikia na figa bwana gatonye hihe ngwire roa ya kihiko akaiga nigenda ukona kafiga na nigagathuka ndagia ciana matigikio hikie gikirega kuo kia na figa agicokia gikie kiria ege ko ndikona mbia cia kiharo ri rikuo ndakage ciana ri ahe ni amenya mena uhoti ni ndiga support mutumio in the first place ni ndiga mu support tondu ria ndaigua ni miaka iri support yakwa ni ehera no ngakirora atiriri areciria atia no mundu imwe ningia meciria-ini ma mundu kindu kimwe na thiku ici bona gatonyo to atumia ni maraiga matikwenda kugia ciana igiri kana ki ni undu wa figa ni maraiga kuongithia irio cia mwana itikage figa niguo kaithukagio ni mwana ure juga atiriri ndio kwa generation ile ekuo neno aga mundu akamenya generation eno yakaitu gaka tondu ruga gaka ni kanini no tiwe riu ri generation eno ri ina maundu maingi muno ni kegethe na kiamwire atiriri hena maundu meri urokaga gwakwa no kiraga gwakwa angikorwo kuna ni tukiohithanitio na ngaraciari weteire uhiki wa kanitha ri tungigeka thutha wa miaka 5 guo kagia mwana amurai amenye uyu ri ndariri kana hima hingukanire ngoro amurendera kwamba kurikia college amuhingukire ngoro amure gitumi tondu andu eri matire na open communication pereke njurie tunginyitana tuke cio twire pastor tumwire ni twenda kuhithania uhiki-ini na njoke njuge atiriri ndi na mbia ni niguo anirira kanitha-ini wiki ni ithatu na aciari moke wiki ithatu njuke na aira njuke na arata akwa 5 after service ri mutuhithanie tuinuke tuthie turie ngima hiyo ni arusi tosha ona twaneka uguo baithio ugakora ri uguo twaneka service after service ukora andu ni moka mariri ni mahingitie maundu mao mothe aciari ni ma support ndetu iyo no ndu ucio kanjiriria ucio ukona tariu he mundu ureka uhiki ni methire magika maundu macio mothe ma family ni maikanitie hamwe more than 5 years riu marenda guthie gwika riu gwika uhiki uria gopio no marathimirwo kanitha-ini riu you see somebody can do that tondu muiritu uyu ara create a situation tondu ukona tiri ti uhiki arenda ni situation ya kwa kugia mwana ndenda kugia mwana na rua no rakaba athiere muthuri the truth
amwire atiriri the truth is ndienda kugia mwana ni twihe miaka 5 nigu gakigia mwana nake muthuri akiharirie tondu condition ino ya biari assuming muthuri ndari na ability ya gwika hiki wake wa kiharo that means ona miaka 10 magakometanire hau ni ngika uguo ndi muthuri ungi mwira giki uguo niguo hote gwiyakari we ambe ucoke kwanyu uikare kuu gahe kugira gutware kiharo officially kana hikio ni kiharo we arenda Nĩ dreams cia tuiritu tuothe bona gatonye the dream of every lady ni kwanja taru no kuona gukona na weddings TV-inĩ mundu akwa agicora wake iru koguo ndikuga ni areka wega tondu already hakiri guku ni muhiku no reke arie na muthuri amwire uma wa ngoro ya ona possibility ona he muthuri wa rika hanjira atiriri no ko arona no ko mwire tu ndari na ability ya kugia mwana riwa kamenya atiriri Kenya be thondeke covenant powerful niguo ndakahota kundiga no ko ena kanyamuri gakoge gakwa tukagayana so muri mona geto kumwira ati ne athia mwaririe na ndakamwaririe na githuri amure ta hingura ngoro yaku ona ko nduri hinya wa kugia ciana ri hingura ngoro no ngukwenda atumia menda kuigua assurance ya riri no ngukwenda uria guikaire mutumia ucio ngigua ni ekwendwo uria guikaire ri ekugia na hinya wa kuhingura ngoro Hi pastors nagatonya ndagithirio hapo Areka ni na mutumia wako we are both employed twareketwo wira my wife uses her money with her family members especially her married brothers mutumia wako mbeca ciake ciothe ahuthagira na andu ao na muno brothers yake hikanetie I pay for 90% of family bills. I had asked her to assist me in building in a plot we own. Akioya roni na riu ni nyumba arakira aciari ake ni thie na bena kuhe rent no igwa mbeca cia mutumia eri me wira mbeca ciothe oyaga akahuthira na andu ao na muno makiria arahuthira na brothers yake hikanetie muthuri ni akigurire kaburoti akiga mutumia ndeithia toge yake mutumia uyu roni arakira aciari yake na muthuri no athina bena kuhe rent situation te onayo ati eri pastors iyo ri tuge atiriri you see mwahikania ri kio kia kiuga atiriri mutuika kindu kimwe na maundu mothe mafate uko muke agree ona uteithia wa muciari mafate uko mu in agreement tondu he maundu mangi ugwika magaturia muthuri kana mutumia uyu mutumia ri ngoro yake eukire na mentality tondu he andu makao mokite na mentality ya riri mbeca cia mutumia ni cia mutumia na mahuthiro make na no eke maundu mari ekwenda na he angi mahika makona atiriri ndoka uteithio no riu ri kio kiage kiuga ati mutumia ni muteithia riu handu ha guteithia wake kaburoti ri aramba guteithia the tiguru guteithia muciari but the timing is wrong na priority ni wrong ko ngaiga atiriri ha ni ufatire ona weta muthuri you make some decisions so otue he matuo gutua he maundu majukumu kuigira mutumia mwira atiriri ma ni maundu rikaga tondu he maundu maritu 90% ndungiruta maundu mothe ko ndari wira ri no uge ni sawa no riu ni na mushara mundu gwakira aciari ni mundu ina mbia riu ni kumwira atiriri kuma muthenya wao mothe tondu ndona mbeca ciaku ndwenda gucirehe mucie witu ri ciana ici ni orihagira cukuru no responsibility niyo responsibility yo na ndukahwa hweta muthuri tondu wari he maundu mamwe ufatire ukorwo we strong uge mahani marikagwo tondu nakio kia Ngai ni kiugaga mutumia ni muteithia agikonda hai guteithia maundu matuko maya agikonda hai guteithia uramenya ona tene atumia mateithagia throughout tondu mutumia ucio mucie ni urarima ni urarera nguku ni urarera ng'ombe koguo ri ni ararehe a very big portion of our help riu no riu ni maimire micie koguo me mawira koguo nake ni arehe ng'ombe yake na nguku yake hau on the table eni bana gatonyeri nguga atiriri mutumia mbeca ciake itihikite na mbeca ciguhikania ri ni ciaraga nikio amario rento na mutumia ni arahitie tondu ane agwikira gap gatagati ka muthuri na family yao tondu agio ni kumenya atiriri yes gukwa hikite ni kuo gwake aciari ni tucoka tugateithia no ni guteithia na wiguano na ono ngirehe gikeno kingi makiria na njoke njuge atiri bwana gatonye hena ahunjia na ahunjia ni ndihuraga ahunjia ndi muhunjia
no he kaundu kamwe tu muthu ngwenda gukosoa Okay. hena kuvundithio gucokete kuvundithio atumia na iretu kwanja iretu marika maya manyinyi ati your money is yours ya muthuri ni ours na niguo kihunjio kiu ni kiramomora makiria gwaka ndikuongerera makiria hau no mundu agithikiria ni amenyage atiri ino ni gutanuka ino ndigutanuka to mahunjio maingi ni mega no sentence iyo ri ti njega tondu hindi ria gwate kiage giaku ni giaku wiki muiretu ona rio kahiko gatanya muthuri kinya saru na no wega athuri matutware saruni no wega athuri matwikire maundu manene na ndiarega ona athuri eke monanie wendo kinya na iheo no ninge mundu ne atie kunyita giakwa ni giakwa ndahika ukakuria ciaku sure. Agreed. Geregania nawe pio pastor yena totithia ro hanini nikugwetete kambuni ya thitima kambuni ya Kenya Power nira ngomanyithia we hoge na wikare we maitho ndukahenio ni mikora kwina mikora iretu ati ni andu aria marutaga wira kwa Kenya Power magakwira urehe mbeca cia mita agi magakwira ni maundu megi transformer agi magakwira nga thitima yaku ni gwiko kaundu nigetha ndukarihage agi magakwira nga thitima yaku ndikora riu ni megugucenjaniria raini na we ugacoka ugatembia ciaku watu akuriha riha kwitukira pay bill verified ya Kenya Power ndukarihe mundu kiumbe Kenya Power moigaga mbeca itineagwo mundu personal mbeca irihagwo pay bill ni ya Kenya Power na ugera kuhura riboti igi wagi kana uici wa thitima haha ni handu hahuthu na hinya *977# mundu agiuka akwire ruta wira gwa thitima guku gwa Kenya Power o ringi na mbeo yake ya gibandi kana ona ritwa riake hi ikiro hau na ni ukumenya ka mundu ucio ni gukuhenia na kuhenia ngiuka ni gukwira horo wa mutu wa ajab mutu wa gikiro kia iguru na mutu uyu kuhuthira we wahota gukorwo wi muhotani wa ngari njeru chua hena ngari muthemba wa Suzuki Swift iria ungihotanira no ndutu wa kuruga na mutu wa gikiro kia iguru muno either mutu wa ngano wa ajab home baking flour kana mutu wa ngima wa ajab sifted maize meal na we ona ngikoti ngari wahota kuhotanira imwe cia iheo nyingi iria ihotanirwo tondu kwina iheo cia ndeire hena iheo cia oro kiumia macungiriro ti ngari ndagweta reke njuke no horo ucio thaa icio ni thaa ithatũ igatiga ndagĩka mũgwanja mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB ikoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8 bengi ya KCB ikoragwo hingũrĩte mĩrango yao hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account now. KCB for people for better. KCB ni yetu. KCB nehitukie Central Bank of Kenya. Haya kegwele ule gweka nigetha riu wingirio itaino nigiki ndakwira iretwo ajabika ushinde promotion waigire supermarket kana waigire duka hari oguraga mutu gura mutu wa ngano wa ajab home baking flour kana ogure mutu wa ngima wa ajab sifted maize meal na we watumura mutu ucio ni ugukora kodi ni ukumituma kuri 20247 okoro riu ni waigira thiini wa draw nigetha umenye mutu uria wi thiini wa promotion ino ni ukora mutu uyu wa itha wa ngima kana wa ngano wi na ribbon haha iguru na ribbon iyo kana ona hena ruri rwa gukuonia haria kodi iyo ndakwira iri na kodi ni uratuma kuri 20247 o kiumia kwina nduthire hotanirwo kwina mitungi ya ngathi na mitungi ni urokana amwe na banana grill kwina shopping vouchers o muthenya kwina airtime na shopping voucher ni hotanirwo o muthenya macogerero ni ngari muthemba wa Suzuki Swift rikana mutu wa ajab ni mutu wa ikiro kia iguru koguo manyora huthira mutu mwega mutu ugacirithitio na indo cia gutugana kurora mwere waku na thengia woguo no ukorwo wi muhotani giuka jarie ndeto ya Mutumia muthako wi kiondo-ini o kingi kana tuge o muthako ungi wi kiondo-ini giki gia *675# Mutumia ciondo ni ithatu hena gia ciringi 25 igana na ngiri imwe ogwicagurira kiondo kiria urenda kurika na ndama yaku yaingira hau ya muthia we ugukorwo wi muhotani ni kioretwo Mutumia. Haya turie kiuria giki tutana tithia dio ekana ni kwaga uge kana ni kwenda kwiyendithia na ritwa riakwa no mutumia wakwa agithie gwitu ni atigagira ni ahe mami gikenge ni ngiri pastors agacoka koiga atiriri icio kimi ng'ania ndakerwo na ni kaundu oigaga maingi na by the way kabe hinyiririe arute ngiri
na oige oguo no mane atiriri tuli arituhere ni maundu niona ndaigo ni arutaga ngiri maito maingi ndirarigirwo arutaga ko ni waruta ngiri iyo ri hindi iyo na ni kwenyerekia ri na oiga ndikerwo ri ona ni ngoro thimu muthenya ucio aciari wigwe makenjetie ciringi 3,000 nie ngoiga ndire tondu ndikiri aciari hakiri-ini makoiga atiri ni wona ng'ania ndangiruta ona no ogiragia mukarute nikio twiragwo ndakerwo agakiendwo i na nie ngamenwo nä kwaga å gä kana nä må bango wa kå nyararithia nä må thuri å yå rä namba ndigä kena må no I would be very happy agäkorwo må tumia waku nä arahe mamu wanyu kä ndå igä kena må no rä u nawe rä wä thukathukie uge atiriri nawe nä å rä ikagia kanyamå tondå nä wamenya icio kimi nawe å kamenya harä a nä ngongera kanyamå handå ha you see å nä amenyete strategy ya rä rä ya kå win ngoro cia andå arä a tondå kiragwo atä rä rä kä heo rä a gift makes room for a person kä heo nä kä hingå raga ngoro cia andå na andå arä a maheanaga nä mendetwo koguo niä ndä må thuri ta å yå rä ona ndingä rakara I would encourage her tondu she's doing the right thing number 2 ri mundu ucio ni aramwethera kirathimo he kirathimo giroko thiini wa muci ucio tondu hindi rierwo kaundu ri riu ni ngira mutumia wakwa atiriri ni menyete ni uheaga aciari akwa kanyamu no ti akumeraga icio ki ni wakimera icio kibithi ndukumenithia nema ni ukumenwo riu kumwira atiriri ti agucoka kuga icio ki tondu aciari mareciria atiriri nderwo ni maheo na aciari akwa by the way nderwo ni maheo ri ni ngurehe thina koguo mutumia uyu ni mwega ni aratutaheria mundu uria muru ni mwana witu nake riri no kona ke mutumia ni amwe oguo rero no kona ke ndatigakanya rĩmwe he andũ mathiaga magacium makũrire atirĩrĩ no kwa aciari nĩo mareraga koguo mũndũ ũcio etĩkĩtie aciari mena kanyamũ rĩu athiĩ kũu rĩ onaga aciari matirĩ na need na ndonaga bata wa gũtiga kanyamũ koguo rĩu mũtumia akamenya atĩrĩrĩ ngũhĩga tondũ mũthuri wakwa nĩ akoe ngati kiasi rĩ nĩ ndĩtigaga kĩndũ koguo niĩ ngũkwĩra atĩ warĩra mũtumia waku wambe mu appreciate ũmwe atĩrĩrĩ niĩ ũguo wĩkaga nĩ wega mũno no he kiugo hũthĩraga icio kimi na rĩu mũtino nĩ atĩrĩrĩ no igua aciari makeneo rĩ magakĩmenya rĩu mũthenya na indo magagĩkwĩra atĩrĩrĩ tũne ngiri 3 rĩu nawe rĩ ndũkũĩ nĩ gũkwĩrĩtwo icio kimi na ngiri nĩ ũkoiga ndũrĩ na nĩma ndũrĩ no mbona gatonya haha harĩ ona mũndũ ũtarĩ mwega gacagaca-inĩ ĩno tondũ he mũndũ ũraheire mũthuri ũyũ ndeto tondu niguo amenya atä nä kwä ragwo icio kimi-rä ithe ti kuga he må ndå må hete rikĩnji å rä a kwä ragwo niä ndä må ciari å yå rä ona ndingä ingä rä ire må ciĩ å cio tå ngä anjä tie na hau tondå ngå ciria ciari aya nä mendete må irä tu å yå å kä ona må irä tu akä hinyä rä ria rä ngå cienonetio wendo na akonio gå kå nä kwanyu kå gå reke twambe tå rore na njä ra igä rä hihi nä onetio wendo nä aciari aya tondå naigua akiuga atä rä mathiä te må no må no na kå mwenda hihi we akona tondå andå aya nä manyendire eke nä makuä ta aciari akwa na akona hena gathä na nä kä o meraga atä rä ta aciari ake icuä kai atä icio kirai tondå hiå na harä a ndä raruta to må haka amenye no wanyita koguo ona ũgũthi kwĩra mwanake rĩ to no makĩmwĩrĩte kana mũndũ wa bamĩrĩ ĩyo wĩragwo icio kimi-rĩ hau ti hega namba 2 ona angĩkorwo nĩ wendo aretha na kĩrĩa gĩgĩake na ndaretha kwa mũndũ rũme ũngĩ aretha kũrĩ aciari aku ucio nae mũndũ mwega ucio nae mũndũ mwega no hihi kĩrĩa gĩte njokerie mũthuri ũyũ nĩ kaũgĩ kau nĩ kaũgĩ koguo rĩu gũikara thĩ na aciari mere atĩrĩrĩ ĩtige kwana tarĩ ngucanio niĩ ngenaga nyina wa ng'ania nĩ amũteithagia tondũ atumia nĩo mahotaga kũhitha kanyamũ koguo ti kũrega kana athiĩ mũciĩ ige atĩrĩrĩ ng'ania nĩ amũrehagĩra ngiri ndĩmũneaga rĩu wahota gũtũma mbeno ũngĩrehe gĩthagathago kĩingĩ angĩũka mũthenya ũngĩ na ĩmwe egwo na ciuma igĩrĩ waruta ĩmwe no ndĩmũcete njuge nĩ ndĩmũneaga ngiri igĩrĩ igwe rĩu bwana gatoni ũragĩthi kũu niceto nawe onake ndarute mũthuri ũyũ na ũhoti wa kũruta ũguo twerwo mũthuri ũyũ no ngati kiasi mũtumia ũyũ ekaga rĩrĩ out of the joy of her heart
anoko expectaga muthuri no ko ni arutire kanyamu akiona atiriri ndienda guconoka ta itakuona kindu gya kuneana na agathii na hau thutha kaigati gaka nako matano mayari nukinyua gicukari na bwana gatonye he mundu ngineana muthuri igwe ni oneanire ngireti ndi akiria icio ciumaga ku na mutumia ni amenya ni no hote kuhonokia kanyamu gake na nie ni njo atumia ingi manathie makahe in-laws mbeca na makaiga athuri matikero tu wa mbere na ti wa 10 okay age no ko mundu uria ono mwirite ndainania njuru no ko ta riu ngimenya igiko ngimenya mutumia wa my brother ni okaga koiga icio kimi no negwita my brother ndimwire atiriri ni agaciari kanyamu tondu mutumia aku arehaga na koiga icio kimi ndugagikuo uru iri kumuthigiri kumutana nake kumbe riu kumuthara aya reke tutithie tuthomerwo mohoro tondu thaa 3 ni irugamite no ririkane